Kanitha-inĩ wa PCEA Makupa kaũntĩ ya Mombatha, igongona rĩa ũhiki rĩambĩrĩria kũrĩa mũhiki na mũhikania maingĩrire kanitha-inĩ ũyũ maumĩtwo thutha nĩ arũgamĩrĩri ao na ahunjia a kanitha ũyũ. Thithi cia erĩ aya Mary Lucy Odora ũrĩa nĩwe mũhiki na mũhikania Maurice Ogutu ikũihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kuona ũyũ uma mũthenya mũnene wa mĩtũrĩre yao na kĩambĩrĩria kĩa kĩhiko kĩao. Yes, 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 yes. Slip it in, slip it in, slip it in, slip it in. No ũndũ wa mwanya wa erĩ aya nĩ atĩ marĩ na wathe wa kũigua na kwaria na igongona rĩa ũhiki wa kĩhunjio gĩtabanirio nĩ mũhunjia wa kanitha ũyũ ũrĩa nake arĩ na wathe wa kwaria na kũigua agĩteithĩrĩrio nĩ Reverend Mbũgua wa Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũtungatĩri mũnene wa kanitha wa PCEA Makupa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa ndungata ĩno ĩgwĩtwo Maurice Musachi na mũtumia wake wĩ haha rĩu ũgwĩtwo Lucy Mary, nĩ tondũ nĩ manyitithanio na matuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa ũhiki mũtheru kanitha-inĩ wa Makupa gũkũ Mombasa. Nĩ ihoya rĩakwa ta mũtungatĩri wao atĩ Ngai nĩ ekũmateithia na amatũrie, matũre marĩ kĩndũ kĩmwe manyitanĩte, maiguanĩte o nginya gũcoka kwa Jesu Kristo. Na thutha wa kuohithanio, erĩ aya matinahitha gĩkeno kĩao nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ ona thengia wa gũkorwo ũhiki ũyũ ũgwĩkinyĩtio nĩ andũ 12 tu nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ wa coronavirus. Nĩ mũthenya wa mwanya niĩ na mũthuri wakwa evangelist wa Deaf Congregation nĩ Ngai ũtũhingũrĩire njĩra tumĩte kũraihu maũndũ maingĩ na ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩa coronavirus twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe na twakena mũno na ngakena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Niĩ ndĩ evangelist na ũmũthĩ nĩ twarathimwo kĩhiko gitũ na mũtumia wakwa. Tũgereire maũndũ maingĩ na twacokia Ngai ngatho ona ningĩ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa ũhiki ona kwĩna moritũ ma COVID-19 tũretĩkia Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrathima. Mwena-inĩ wake Reverend Johannes Owino ũrĩa nĩ mũhunjia ũrĩ na wathe wa kũigua na kwaria erirĩria erĩ aya kĩhiko kĩihũrĩrĩirwo nĩ irathimo. Nafurahi sana kwa ajili ya kuunganisha hawa wapendwa hata katika janga la COVID-19 na kwamba ni harusi ya kipekee. Hatujawahi kuwa na harusi kama hii ya kipekee. Nashukuru Mungu. Rĩrĩ riuma igongona rĩa ũhiki rĩa mwanya kuona mũhiki na mũhikania nĩ andũ marĩ na wathe wa kwaria na kũigua kũrĩa nginya mũhunjia ũrĩa ũtongoririe kĩhunjio thĩinĩ wa ũhiki ũyũ no ũmwe wao ũrĩa ũrĩ na wathe wa kwaria na kũigua. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.